Mũrũrũngano wa arutwo wa thukuru wa mũthingi wa St Ann mwena wa Makandara ũrĩa ũthararirie mĩhang'o ya ũkui mathaa-inĩ ma kĩroko. Mũrũrũngano ũyũ wa ciana iria ciuma na matũkũya maingĩ nĩ thutha wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũmakĩragia barabara kũringwo nĩ mbathi ĩmwe ya sacco ya Embasava mũthenya wa ira. Martin Rugaji nĩwe ũtũmire ciana ici irũrũngane ikĩmenereria mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka barabara-inĩ ĩno thutha wake kũringwo nĩ ngari na gũtigwo akĩhonia nguraro mwĩrĩ-inĩ wake. Kuna gari moja nilijaribu kuisimamisha ili watoto wavuke, naye haikupunguza ile speed, kakuja tu na hiyo mwendo, kaambia watoto vukeni haraka, naona hali hii gari sio mzuri, nyinyi vukeni haraka, mimi naye nirudi nyuma. So wakati nilirudi nyuma ndio ikanisukuma nikaanguka kwa mtaro. Thutha wa mũrũrũngano ũyũ, Minista wa gĩthomo Fred Matiang'i nĩekinyirie thukuru-inĩ ũyũ na kwĩranĩra mĩtũrũ ya kũnyihia thibindi cia ngari nĩ yagathĩkwo barabara-inĩ ĩyo. You have just heard you are saying you want this school to be a boarding school, so that we will work together. I will ask our team from the Ministry of Education to sit down with you and look around and develop a plan which we should support with some resources so that the school is made much more conducive for our children. DC wa Makandara Frederick Dunga ũrĩa uma na ihinda iritũ rĩa kũhoreria mũrũrũngano ũyũ nĩamenereirie aciari arĩa manyitire itemi akiuga ti mbica njega kũrĩ ciana. Wazazi, tafadhali tujukumike vilivyo, tutoe watoto barabarani, tutatue mambo yetu kama Wakenya, tusiwekee watoto mizigo ya kutatua matatizo ya watu wazima. Mwena-inĩ wake, gavana wa Nairobi Evans Kidero nĩeranĩire atĩ mĩtũrũ ĩyo nĩ ĩgwĩkĩrwo gũgĩkinyĩria hwaĩ-inĩ. Before 2 o'clock, we'll have bumps here. The next thing we are going to buy to build a flyover, which will serve both the school and the market. Arutwo acio nĩ macokereire irathi-inĩ ciao na gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Thutha wa mĩhang'o gũkorwo ĩthararĩte mwena wa Jogoo Road, mĩhang'o ĩyo rĩu nĩ yacokereria thutha wa thirikari ya kaunti hamwe na rũhonge rwa gĩthomo kwĩrĩra arutwo a cukuru wa St Anne's atĩ nĩ makũmakĩra ndaraca ya gũkĩra barabara o ũndũ ũmwe na bumps. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Wangũi mwarĩ wa Gathogo.